Nikira ndakorora piyo. Ikira. Eti yako eno ya gutesti. Nikumwira guthie. Muthuri wothe wi haho rero recwiro ahurire baadaye ndimutaririe. Gitumi Kenya biondo uyu ri tondu ni ndakoretwo ndi situation ini iyo ngikira ngiciria situation ine ya wagi bondo ucio uriku ndurandariria wega ya situation ya yani ya kwaga ngumitatia na njira huthu kana ugo uri okuga ndiri na undu wothe ya kwaga gikeno kihiko-ini ya ya kihiko-ini giaku no akoretwo ndariria wega tondu giko kio gia kihiko gitiangora yani ndiakoragwo nakio ndiakenagirira warega gukenerera niki kuringana na situation ya muthuri uri akoragwo hana ya so ndiakenagirira nie discover kindu na ndagithondeka ri ngenagia na muthuri akamba kanya kanjira kuhana niwe wika test anyo kanjira na kaundu kau ndaigua ri ndirika gukaigwo na ngiciria ngiona ingimuthondekera uri aya guteithika na ngigithondeka na ni ateithikire reke njuge gutiari kuru uguo ndego muthuri wateithikire kana niwe ketu ithuothe demo akinyuaga noguo magi makiruraga atwanjirire ndorire message wa ajirate athire ta ngari ikiritwo vipa kana ta squad yandiki na kawa okagoka ndu haria we wakinyete na wiguite ta mucie waku ngigwa ni undu undu ucio mucie no gwe ungiaka uge mucie ni ukogwa tondu undu ucio ungiaga ri mutumia eciragia undu uria ngika ni kuma nja wa kihiko hinguraga mikiha ya mwiri wa mundurume ya hingura ugakora yani ni urahota gu perform wega gukira uria urari hau kabere-ini ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K gakunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu kuria ri webe guku Kenya inywa mwi diaspora ni ndimwiraga ni ndimwendete muno na ni muheaga hinya muno rire ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigwa ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi I love you so much na ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na director wa Tayari ni agenagia tondu ni igwaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na ngime guku makauga Simon he hindu atwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti cio ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire he mugunda turonire na broti ici director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi 99,000 Kenya shillings nikuririkana hindi ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia beiteyo 99 na broti icio citiararire na wari mugunda ikaitha twatharanirwo tharo ruyo naguo ni muoneku 99 mugunda uyu wi haria kithioko twahituka kithioko he handu tutaka kwa muthos hau niho mugunda ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe 99,000 Kenya shillings hey you can muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no ruwari na installment ri ne hakuongereka ka interest ka 20 uguo kuriha 120 mieri 6 ndirekire mathabu ndona ati wigire 50 mbeca ici citigare 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga 11 o mweri nduri na kindu gia kwigwatia riu ni ndamurehera broti cia raithi na ciena title beyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau ugi ati ni ngahura thimu next week mando gacikora tafohure obuka ya mauge wigirwo hura na beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 999909 kanona ni no hurire na 0724 33 3313 twaranirie gutumire mapu yeho already ni njore mugunda ni mugayanie ucagure kia kirio kwenda no rihe okorwo wi diaspora ndi ha ni undu waku ngagutumira title nginya kuri ori ona agreement ugusainira thimu-ini mwe karibu sana wa mbere njokerie aciari aria makoretwo matwihokeire ciana ciao ngatho iria ciroka guku tugakorwo tugishiruta uhoro wigi video shooting and video editing
ohoro wegie videography, photography, filmmaking, maundu macio mothe. Na ndirakwirire guku gwitu ni marakena muno tondu moka guku gwitu ni marauga atiriri. Guku tutiratira tugifundithio maundu unnecessary. Tutiratira tukiandikithio notes tutakahuthira. Turamonia skills, maundu practical. Okorwo ni kamera taru niyo marajoya haha amwao. Niyo marashuti video no murona ngika. Riu mundu ucio ni amenyete kuhuthira kamera na akamenya gwika editing na akamenya kuhuthira indo ta ici. Nithi mutirona ucio ni undu mwega na mwana ucio tete atikarite miaka guku. Mwana uyo kiuma haha riu hari agathii. Ndagathie gwetherera ati nguthi kwambiriria ku, nguthie kwamba gwika refreshment ku, nguthie ku asha ni uma haha ona akorwo ni handu agathie wira, agathie andikitwo tondu maundu macio ni amenyete wega, ni amenyete kuhuthira kamera ciothe, tukamuonia kamera cia gikiro kia iguru, ni amenyete gwika kindu ta podcast, ni amenyete gwika live streaming. Na ndirakwirire skills ici turamahe kana kothi no turamahe ya videography na photography na video editing shina opportunities nyingi muno thini wa society ria turatura. Makanitha ni marabatara andu akuoya video, mabiacara ni marabatara andu akuoya video, andu agweka content ta ithu ni marabatara andu akuoya video. Mundu agika occasion yothe either ni uhiki kamweretho, uthoni, mathiko, kindu o giothe gutiri handu tarabatara video. Na undu uria ungenagia muno ni ati wina kothi ino to nginya wandikwo we mwenyewe no kamera ukugura we yandike wira wambie kwenjia advertisera platform ni ciaku ni njoyaga video na ni huraga mbica ndukahuta na to uguo wiki demand iko juu sana. So ungiuka guko gwitu ni tugukunia maundu macio mothe na ni tugukurora wega okorwo ni anake arika inini na iritu no tukumariria na njira ria yagirire. Tuhurire namba ino ya thimu 0724 33 3313 0724333313. Muko karibu sana. Nda munyita ugeni muthenya wa umuthi thiini wa platform ino Ngai atuheire at Simon K official. Na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na ni Mukorintho Gakorintho wa mbere kana wa keri. Na muthenya wa umuthi wakirora metha-ini yakwa ngwiciria ni wona undu tofauti muno no umuthi kwina githomo kia iguru muno ndukehere hau uthikiririe maundu maria me haha tondu na ndiramenya ngiuma haha gukorwo thondeketwo guthondekwo. Reke twambe tugeithio ni mugeni wakwa atwire maritwa make kuma hau tumenye niki giatumoke haha na maundu maria tuhariririe tuthie na mbere. Asante sana. Korwo atia utire na uru. Thank you muno Simon K. Ni kwenda kungeithia ni ndo. Thank you muno Simon K. Niko nikaribisha guku gwaku nigetha ngioke ngithomithie especially men's ohoro wegi maundu matiganite. Hamaritwa njitagwo Margaret Wanjiku Maina. Maina ni my dad. Na ndi mamu wa twana twiri na muthuri etagwo Joshua. Ndamugeithia haria hothe ari na ningenete muno ni gukorwo ndi guku. Thank you muno. Karibu sana. Asante. Wajira witagwo Wanjiku wa Maina. Wow, thank you. Kana wa Joshua. Wa Joshua. Okay. Yeah. Riu ri ni ndona no watuhaririria maundu maingi muno haha. Ni njui results ni igukenia andu aingi. No mbere tutakinyite haha ri no wega twambe tukumenye. Tumenye uria ugiciaritwo kurerwo na uria ri wakinyire haha he maundu maya twina muthenya wa umuthi. Na ona tugithia uguo na mbere ndiuka ni ukunjitikiria tondu ni raigua ngeita mata. We karibu muno. Karibu muno. Okay. Tuthi na mbere. Ni guciarwo njiarĩirwo itura ria Nganga-ini. Nganga-ini Gatanga. Ya, kuniko njiarĩirwo. Ni aciari akwa niwe Mary Njeri na Samuel Maina na meho othe. Na njiarĩtwo ndi wa gatatu mucii wa ciana ithathatu. Koguo ndi wa muiretu wa gatatu. No ho Ngai agacoka agakihe ciana igiri nio Sharon na Abi. Na ngagicoka njikaraga Utawara. Ni ndarerirwo ta mwana uri ungi na reke njuge kuma ndi o munini aba ndikaraga kona maugi makwa na kanjira ati ni karaga kanjira we ukahika mbere ya mwari wa nyukwa tondu na sister yakwa ni ndamuigagira iratu ria angikira
ahorwo ni ndari Stone Cold agiraga kumureria na mam muno mami nyoka kuharu na ndaharagwo haru iritu aharagwo ni tondu wa kuhura ihi ndari mururu no njuge nginyetio haha ni Ngai akanyita moko ona ngi nginya ndingi kuringa ngugutigira Ngai nocio ndagithomiro ta mwana uri ungi tugikara wega na aciari akwa ngigithoma nginya haria ndakinyirie ngicoka ngikiumagara nireke njugio na mucie ndiuikaine matinjui to ndire muikari wa mucie muno na ngithie ni moragia kana ndi wao ugo ndoikarire muno warikia no wokire Nairobi ndokire Nairobi na ngiandikwo wira wa kwendia njuiri cia Darling so mwena wa Githurai na ngikara kou na ngionera muthuri okuo na reke tuge ni twaturanirie na hagikinya handu tugikieheranirwo na riu reke njuge ngicoka ngioka mwena wa Utawala ngiruta wira tauni wa Beauty Perida Center niko ndiraturite nginya ndagika ya muthia then ni hakinyire undu ngicoka mucie ngikara na mami ngikara tu na ta mwana mwenyihia na my mom ngarimaga ni saminene mete pio nigwa kurima pio ni ndateithagia mami no undu ucio na ngimuteithagia kurima ni ndamwiraga no kwa ihinda ndi nawe ha mami ucoke unjage so kaundu karia gothe ndamwiraga no kwa ihinda ni hakinyire handu ndi mugunda kwari tariwa muno kwari thaa 7 cia muthenya uria mundu utemaga mapepe ukahana mapepe mwiri wothe na guthithina ngirema uguo ngiona papa witu mukuru akihitukira hau akinjira ajitaga muhiki wake akinjira ni ndakurathima na kiria urenda Ngai akuhe na reke tuge andathima uguo ni ngianinirio na thiku icigano na gicagi tonete wira ngiandikwo wira kuria thika wa kwendia gasi so niko still ndiratorite nginya riria ndirakihikire urahika ringi muthuri wa mbere ni umiria niki gwathire na mbere na hau ndunatenderia hau hati ndagutenderio muno hau hatiagaga yatenderagio thiku ici thiku ici ndi haratenderio niki gwathire no kuhingisha no 1 2 3 ni uria muthuri onaga ni agia mbeca akariganirwo kuria maimanitie na mundu koguo niguo gwagithire kiona ni thurite kugio muno na njira nene ni ngiona mundu ni arangia ni ndiyeheragia ni thuito na ndindete kugia mundu so tugikieheranirwo uguo na riu Ngai aragiguteithia uracemania na waigego riakwa reke njuge tuikarite wega na nguga no otomiro na njohe kiremba ndukoragwo nakio ndiakoragwo na kiremba mwacemania na mukurino ndakoragwo mukurino no kumonini ni wakiarereirwo kanitha yo kurino na weru wohaniki tondu weti mukurino ni ndaturite ndiriririe muno gutungatira Ngai na makiria njikirwo ruri rwetagwo roro nigetha ngamenyekanaga tondu mundu ena kiremba ni amenyekanaga ucio muno muno tondu nona wina kio ndungionwo kirabu koguo wina ruri ni uramenyeka ucio ni kunainite kiugo akora thiku ici nimonagwo no njuga yo ni mikora mundu no aria ngitua no ria ngienda guikara ungienda gucambithia Ngai waku ni reke njuge ni ritana ndetirwo ni Ngai ya kumutungatira no ndi munini uguo na ni ndurite kihonoko-ini nginya muthi uyu thank you riu no mwakionana na muthuri no wahika reke njuge na kuhika gwakwa kwari ni kuhoya ndahoete Ngai muno ngira Ngai ni no nyende unjenjerie wira muni ona ndiendete kuhika by the way ni ndakwite ngoro na kihiko no ni nderaga Ngai he wira no ndukahe muthuri no ndiendete ndeigaga ndikarie nie na ciana ciakwa no ndikagie na muthuri but uria wa mundu ahoya tiguo Ngai amuheaga ni ndahoire muthuri ona ndiamuhoire wiki ni Ngai akihe muthuri no wahika kihiko gikuha giguthii atia kana kenjuge ti kiuru bata no kwinyihaniria na kuiguana na kumenyana uyu ndendaga ona ungirikia kumenya mundu ndendaga undu ngikinya raini ciake koguo mutingikahitania na makiria muno we mutumia ukamenya we wi ngingo nduri mutwe wero handu hana hatirathie wega kenyihia na ni mukuhota guturania
Okay. Hau nĩ ndaigua no aria mũno tondũ thikũ ici atumia othe matuĩkire mĩtwe. Arũme anga rĩu nĩo matuĩkĩte ngingo. Haya rĩu no akĩhika maũndũ maya woka namo haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũgũkinya atĩa haha? Ni maũndũ maya ndoka namo haha rĩ nĩ ũndũ niĩ discover kĩndũ na ndagĩthondeka rĩ ngenagia na mũthuri. Akamba kanyoka njĩra kũhana. Nĩwe wĩkaga test. Anyoka njĩra na kaũndũ kau ndaigua rĩ ndirĩga gũkaigua na ndirĩga kaigua. Rĩu okay nĩ indo warugaga kana warĩ mũrugi kana warĩ kĩ? Imagine igua wisdom ya Ngai ũrĩa Ngai aheaga mũndũ ũgĩ nĩ tuge nĩ taranda no niĩ ndũrĩte ndĩmĩkomereirie tondũ ndonaga tu karĩ kaũndũ ga kawaida ndĩciragia nĩ ũndũ ũngĩguna andũ so nĩkĩo ndatũrĩte ũguo ngomereirie taranda ĩyo nĩ harakinyire handũ ngĩthondeka ũcio best yake nake na still another na mũndũ ũngĩ ndarĩrio ũrĩa kwambirie nĩguo rĩu nĩho ndĩrenda ũrĩa kwambirie no niĩ okay gĩtũmi Kenyambia ũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndĩ situation-inĩ ĩyo ngĩkira ngĩciria situation-inĩ ya wagi wa ũndũ ũcio ũrĩkũ ndũrandarĩria wega ya situation yani ya kwaga ngũmĩta atĩa na njĩra hũthũ kana uga ũrĩa ũkuuga ndĩrĩ na ũndũ wothe ya kwaga gĩkeno kĩhiko-inĩ ya kĩhiko-inĩ gĩaku no akoretwo ndarĩria wega nĩ ndakoretwo gũtarĩria na kwĩ market ũndũ ũyũ gũtarĩria wega nĩguo andũ mamenye nĩ ndakoretwo yani ndĩ mũndũ waiguĩte nginya kwĩmena mũno tondũ gĩko gĩa kĩhiko gĩtiangora yani ndiakoragwo nakĩo ndiakenagĩrĩra warega gũkenerera nĩkĩ kũringana na situation ya mũthuri ũrĩa akoragwo hana so ndiakenagĩrĩra niĩ ngĩikara ũguo ngĩciria nĩ atĩa mũndũ angĩka wĩta mũtumia tondũ ndũngĩenda kuma nja wa kĩhiko nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ thũire mũno na ngoro yakwa yothe na rĩu no amwĩraga akamenya ndũrakenerera nĩoĩ but I hope tu kũmũkirĩrĩria ongiugaga Ngai nĩ arĩũka tondũ kuma nja tio solution no ũmĩothi ũgĩe mĩrimũ so mimi nilivumilia na rĩrĩa kĩnjugio nĩ ũguũrio Ngai nĩ aheire kũringana na gũtangĩka gwakwa na gũthaitha Ngai mũno nĩngĩkira ũguo ngĩũria niĩ ngĩingĩra thimũ-inĩ yakwa ngĩambia kũgungu nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩkĩ mũndũ angĩhũthĩra nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo wĩna ũteithio so niĩ rĩ ngĩcemania na kanyamũ gaka this thing this one na nĩ it's a kind of mbegũ ndũkũmĩgweta reke ndige kũmĩgweta mũndũ anagĩrĩra mĩatũ yake gakoragwo kahana ũguo gatarĩ niĩ nĩ ũkũnyonia ciothe warĩha nĩ ngũkuonia na gakĩracwo gakahana ũũ nĩ gakĩracagwo gagatuĩka powder so ndeciria ũhoro ngĩkona rĩu nĩ kũngugu wa ngugurire ngĩkona na ngĩona harĩa ingĩruta ngĩkahang'o nginya ngĩgĩkona ndoka ndathondeka rĩ wathondeka kĩ rĩu ndathondeka ndawa ĩno rĩ wamĩthondekire atĩa ndathondekire ngĩtukania mbegũ ĩno ngĩcoka ngĩoya ĩno nĩ ndimũ warutire kũrũ ũhoro wa gũtukania na ndimũ na indo ici ciothe ndimũ nĩ hakiri tu ciangĩire no ĩno nĩ kũngungu ndangungũrire ĩno indo ici ingĩ ciothe ici ciothe nĩ hakiri ciakwa ndũmĩrĩte ngĩona ndimũ na lime ngĩcoka ho ngĩona karati no ĩteithie na turmeric na saumu na what else hena rosemary ngĩcitukania ũguo na hena ĩngĩ ĩno nĩ ndũ iyo reke ndige gũkwĩra Saimo reke ndige tu no ti kĩndũ kĩũru ti kĩndũ kĩũru nĩ kĩndũ kĩega mũno na kĩega kuga nĩkĩ kana ndũrenda kũhe andũ thiri ndigĩtĩkĩra mũndũ ndanagĩrĩra mĩatũ yake ndahota kwanĩrĩra ũkĩndũgie haya nĩ ndona haha hena kabegũ gaka wanjĩra ĩno nĩ ndũ iyo nĩ rosemary wetĩkĩra kũnjĩra haha hena lime na kĩ kĩngĩ turmeric na hena ginger na garlic haya na hena ĩno ici nacio iyo nĩ ngũkwĩra nĩ pumpkin seed ici nĩ mbegũ cia marenge na haha hena kĩndũ kĩngĩ iyo nĩ ngũkwĩra nĩ thabai thabai ũyũ ti thabai nguga ũyũ nĩguo thabai ũcio tiguo thabai no nĩ cithiĩte kũhana na rangi ũcio naguo nĩ ũkĩ kĩndũ kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ icio nĩ pineapple na icio nacio
ici nacio ni karati. Ni karati, turmeric. Oh. Na ginger. Okay. Yeah. Uguo giciria. Ngiciria ngiona ingimuthondekera uri aya guteithika. Na ngigithondeka na ni ateithikire reke njuge. Gutiari kuru uguo. Ndego muthuru ateithikire kana ni we. Ketu ithuothe. Niki gwathire na mbere tandariria. Horo wega tiga kurugi, tiga kuhunyirira ndeto. Undu ria gwathire na mbere ri ni kwagirire makiria uria kwari. O thutha wa kumuherita rimwe kana. Okay, ndamuheaga rucini na hwaini. Okay. Ya no agagikiuga ati ni ta juice ngimwira no ti juice ni ndawa akigare arikinyuaga maita matatu ikimwira kuringana nawe ri ndingiguthuru tondu ti kindu ti ati ni kindu kiritwo ni ndagitari nyuo kana nyuo ni kindu kingikurehera thina. Okay. Demo akinyuaga noguo magi makiruraga. Atwanjirire ndorire message wa ajirate athire ta ngari ikiritwo V-Power kana ta squad yandikie matawa okagoka Negwira gutheka muno tondu ari ni reke ndore message iyo yaku ikare kubiona tuthi na mbere na ukiagira ndono uguo ngimenya ru ndreiga ni guteithia andu makimenye miciria kiogomete kirugame eni na riu tiga muthuru waku he mundu ungi uri wahe hena mundu ungi hete murata wake na onake ni aranjira ni haroka wega. Okay. Tuthi na mbere aranjira ni hega piu na kanjira no ende muno kunyuaga. Okay. Na ni ngikimwira tondu ndina kio kiuri na no nyende muci rugameri ona ni ndiri guthondekagira. Okay. Koguo ni ngoretwo na kio muno gia guthondeka na magakena makiria. Okay. Riu haria we wakinyite no wiguite ta mucie waku ngigwa ni undu undu ucio. Mucie no ugwe. Ungiaga uge mucie ni ukogwa tondu undu ucio ungiaga ri mutumia eciragia undu uria ngika ni kuma nja wa kihiko. Na nona gutire hitia riuru ta utharia ona Ngai ni athuire utharia. So ni ngiona handu ha kuma nja reke ngiriririe Ngai wakwa no ariuka na finally ni okire. Na riu ri ino ri niki ithondekaga haswa niki ikaga ino reke njuge ni ta hinguraga mikiha ya mwiri wa mundurume. Ya hingura ugakora yani ni urahota gu perform wega gukira uria urari hau kabere-ini. Ni kindu ni ndawa ino teithio muno. Okay. Na reke njuge ndiongereirwo indo ingi no indo cia kimerera. Riu ni gutumaga mundu corona last for long kana kana hote gwitira na njira ya yagirire ugakorwo wina hinya ungi na ukahota ku last for long. Ugakorwo riu no amukira hinya ungi washakaina glory. Na riu for long ni kuga ati riu no amenya no nginya for long ni kuga ati riri agikorwo kire mora bataga na kiria ri urathiaga ugacoka thiri ni ugukora ni wahota ni wagia na ni ta idini nona ngari ikitwo kiria service uri ethiaga koguo ndungimihanania na ngari nguru tondu ino ni gutogetogaga no eko service ri ni hotaga guthie ihanaga ta mugwe wa ikio. Okay. Na riu ri ina side effects cio yothe kana ndire na side effect tondu haina artificial ni kindu natural kindu organic. Okay. Riu tondu turi haha ri ngwiciria no utunie example ona ni ugithondekere nywire ho wenda guthii wi squad ri riha ni tondu wa undu ucio njigwe uria kirima kana ni nguhuma ngiambata kana ni ugucoka na thutha. Haya ni ngwenda riu ndaririe unyonie uria uguthondeka niguo na hihi mundu ungikorwo ha mundu ungienda ri na ithe riu ni kwendia wendagia kana ni kuhe mundu idea ya gethondekera. Okay, ndikoretwo ngiendia yari kuheana no riu ni ndirona ni undu rateithia andu ndirenda ikorwo ikaundu ona ni kangikihe kanyamu niguo. Okay. Aya riu reke tuonie guthondeka ndawa ino riu ramita atia ino itago dawa power. Now is the time. Reke tuonie guthondekwo reke tuonie tuthondekerwo dawa power wiri hau ni turoneka wega haria wabatara uteithio kanjira
Ndika neno nĩ gũkinya Gũkinya wega mũno mũno ũcio mwaki hau. Thondeke ndawa power. Na nĩ ndo wa mbere nĩ ngũmĩrugũria. We nĩ ũkũrugũria. Na ngũhopu ndigũikara kĩndũ thaa 10 atĩ njiguĩte ndĩrenda kũguthũka mũciĩ. Ndikinya kũguthũka kwĩ mũtumia rĩ. Tiguo mũciĩ kaindĩra kĩguthũka gũkũ. Ndagĩrĩire gũthũka kuo. We ndũkahe kĩndũ gĩkwambatia ũire. No nginya. Na njĩra ĩngĩ nĩ yakana hau. Nĩ blender ya kawaida. Blender ya kawaida. Nĩ ũramba gũ crash tũbegũ tũtũ karĩ tuo tũkuĩte ũhoro wothe. Nĩ tuo twĩna mbũri tatha. Nĩ tũtũ ndigũkone tũreke twambe tũikare haha. Nĩ ũndũ ũngĩhitha ũtũme nginya cuĩ rũgame. Tũu ndigĩkone tũu nĩ tuo ndainũkana tu. Ũkoragwo hau. No ũthogorire. Okay. Kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩ thogora. Nĩguo. So tũkamba gũ crash. No nginya ga crash. Okay. Nĩ goka wega rĩu. Nĩ goka wega. Okay. Tũgũcoka tũ crash ici cia ma. Kau ga gũikara hau. Okay. No gekĩre hau. Kana ona ito ũrĩ ciritukanĩria haha. Ona no wĩmĩkĩre haha. Kana itigo. Kwenda gwĩkĩra gothe. Nĩkĩ? Ndenda conk. Ni ndo njĩkĩrĩre gothe. Nĩ ũgũthũka nĩ ũkũrũra. Mũno. Ũkĩnjĩkĩrĩra gothe we. Tũcoke twĩkĩre ici cia marenge. Crash. No ona gaka gatigara rehe. Simon ũrĩa ũrenda kũharia. Ici nĩ mbegũ cia marenge. Nĩ mbegũ cia marenge. Ciatigara ũkarehe. Ciatigara ngakũne. No gũthogora na tũgũthogorana. Ũmenye ndinarehia show. Ũguo nawe ũgĩthogora. Ũkarĩha. Ũmenye ĩno nĩ advert tũreka. Okay. Wĩke mathabu macio ũguo. Ndĩhingĩkĩte wega ngũciria bado. Rĩu nĩ mwakiona rĩu tigai athuri. Neno rĩu nĩ natural. Rĩu we mũthuri umenye rĩu gũcemanio nawe chemist ni ũkĩgũra pills tũrĩa twa blue. Nĩguo gũthũka. No menye tũu no twa gũthũkia. Ũthiage ũkanyua ũkaigua pressure nĩ ya bata. Ũkaigua nĩ ya hũrĩra haha ũkaigua mũrũ nĩ aratathũkire kĩara. Rĩu ĩno nĩ natural. Rehe gaka watigia nguonie. Kauma kũ? Ĩno nĩ mbegũ ya marenge. Twarĩkia nayo. Ũkũmĩkĩrĩte ha? Nĩndĩkĩra haha. Yuma haki. Ĩria. Ĩkĩra yothe. Nĩkĩra ndakũrũra biũ. Ĩkĩra. Eti yakwa ĩno ya gũtesti. Nĩngũmwĩra ũrĩa ũgũthiĩ. Mũthuri wothe wĩ haha ũrĩa ũrĩa ahũrĩre baadaye ndĩmũtarĩrie. Ĩno nĩ ndimũ na kĩ? Na lime. Ici nĩ tũkũĩte baadaye. Hiyo ni ndimu na lime. Ĩkĩra yothe. Coke twĩkĩre carrot. Nĩ ũtinangĩtie karati. Nĩndinangĩtie nĩcio ici. Ĩyo nĩ carrot na kĩ? Na ginger. Na garlic. Sawa. Ĩkĩra ciothe ndũgatigie ona kĩ. Wĩka yote. We ĩngĩ harĩ nĩ ĩgũitĩka. Tũkĩrĩa ingĩ tũgũkĩnyua gũkũ. Twĩkĩre yothe. Wĩkĩre. Anatumia nĩ manyuaga na ndĩ mũnyui. Raiya, ona no ũkũnyua. Mũgĩkĩnyua mũrĩ erĩ mũtigũkĩũragana. Mũtigũkĩũraganĩra nyũmba. Kamathũka. Wagĩrĩirwo ũmĩtage ũguo. Kamathũka. Kamathũka power. Na nĩ ũkũndua brand ambassador wa kwendia nyamũ ĩno. Na nĩ ngarĩaga na commission. Kau ugire ndũgũtwĩra nĩ gatũ. Ũkĩmenya wagarũra na kũrĩa gaka nĩ gakuoneka. Hatirĩ na rĩtwa rĩako. Rĩtwa ndingĩtĩkĩra. Sawa. Kau wĩkĩraga kaigana atĩa? Njĩkĩraga kanini tu. Ĩkĩra gothe. Tiga kuga twĩkĩre gothe nĩgetha gũthũkia ũhoro. Gaka rehe nguonie. Renda ciothe? No ndĩratara. Ĩyo ũnjĩrire nĩ rosemary. Rosemary kana rose coco? Rosemary. Rose coco nĩ mboco. Ĩno nĩ rosemary. Ĩno yuma kĩ? Ĩno ĩtagwo spiginetto kana thabai. Hiyo ni sapai. Sapai. Tũgwĩkĩra kanini ona. Ũkĩmenyerera gabini kau gatikagwe hau. Nĩ mũrona wega? Kitu natural. Kitu natural.
Yo ni thabai. Iyo ni sapai. Ucio ni gwikira wothe? Na tutibikira wothe. Ucio ndikwenda. Ucio ndio ndurenda. Yenda na mwago. Ucio ni njwire haria nguruta. Ucio naguo ni uki. Naguo ni uki. Honey. Honey. Yes. Honey is here. Tukumwike nigetha akirehe cama. Okay. Ndugwikira wothe? Ehe cami. Tige kunina. Gakarehe. Na kaunu waigua to ngikenda. Gakari. Kaige haha tondu no uma guku no ni thondeke ngiroi. Ni no misara ndireterera. Wa ndehia. Umenye ni ndina nguheana recipe no yothe. O uguo tu. Ni ngwira andu ni ndu ici. Wage thoko. Ndugetikire gukianirira miatu nawe. Kami no ya gikuniko kia haha. Kia hau iguru. Nikio kigura hira hau. Ndikana ugukunura imwe wigie na hau thi. Ona no twikire riri. Rehe karata. Hati karatathi. Igera haha. Ke twikire hau uguo. Nyita. Kenderekani ni ya bitare. Ndĩraruta twĩkĩrĩte wega ĩ sawa sawa twende kazi sasa ndũkuongerera kaũkĩ ĩ sawa sawa twende kazi sasa no nginya rĩu cihinya biũ ciothe okay mũndũ nĩ akũrĩanĩria na kĩndũ ũguo rĩu maũndũ nĩ macenjia Gethie wega tukirathi twiko na be ninge kagima kana nyo tukirathi twigana kamwe gukuhe kamwe gukuhe kamwe niki ndariga twiri nyo kamwe wambiririe kamwe iyo ngingue iyo ngikuwe no problem Lucio nega comment haha na Facebook ndimwire maundu mahana Dina madira gusonora. Gutire gusonoka. Ndĩrarĩkia sawa sawa okay mukondo kadagika nini mihariririe ni yekoragwo na hinya so ya thio etana ntondo wa turmeric etana ni yero kana ni orange it colors this I don't know me I'm not good at that so etana gogo ino ni riri no ria gatani bata ni tunyo ni uramicunga ni ngumicunga no nyutacungite but ntondo wa kiria ri ni ndekoro ihana ta juice ni ntondo wa watu wa patiko icio cia kiria cia karati ni ngwenda kumenya uguo no nyuo uguo ngwenda kumenya uguo hana uguo producer ndeithia na ngirathi nyambe ninge ngima ya kurema ndi haha ndikamia tore ni ndekore ni wode sasa kuikira uguo ogwikira uguo hatire bata ku risk etwikire uguo ona ni amata muno ni gwikira irio kuga gatwikire twikire gwikire na kene ngoda gitigwo na helwa adu nataka nipe kuna tumbler na gradi ya ule tumbler Tiago de manibua. ni adothe ni adothe Ni mundu tari na mutu. ni arura tugerere uki
Ndio riu unamenya takunda. Unjira kana ibatie gukorwo uguo. Ndawa ni yo. Ibatie gukorwo uguo. Uguo niguo ndawa. Ndukahe bachara. Wewe bachara uko mlikora supermarket ikigura Vaseline. Ukorage ikigura mutungi wa eria ndo. No nyende gucunga kanini No, oje. by the way no hema. Etigo. Hema kio. Oje cungito yakite mai. Okay. Asa uraika tiniki. Dawa ndire sama. Ni dede en ugweta cungito. Cungito na nigwega makiria. No nyende gucunga kanini. Kao gaku. Nigetha wone uria hahana. No korwo ni ndigurite gicungi kiega. Mahuti macio itimo makuhe mundu kiria. Riu kwambia ku react after how long? Okay, reke tuge nona ta dawa uria ituge ni ta kiria kia nona ta mwiri wa mundu radingana na mwiri waku. Yeah. Lakini si ati ni kitu inakaa ati mathaa matano. Asa. Tufike kana tuse na huko. Macio te. Nĩngũnyua gatarĩ gacunge. Nĩũkũigua gatarĩ gacunge nĩ Ndimũ nĩyo ĩramĩhe kĩrĩa kaũrũrũ kanini. Ginger. Nĩ kega mũno kena cama. Aranyua hingĩte maitho. Gũtirĩ ndawa ĩkoragwo na cama. No ngĩcunga kĩrĩa icio cia ginger tondũ atũrũri gitu twa ginger ĩyo. Kĩgwĩkĩrĩa tarĩ njunge wĩigua. Ĩkĩra. Kenyambe nguthũke mũciĩ. Utige cu. Ndĩroka. Njĩtĩrai hau ũguo. Nĩũgũka. No rĩu tondũ ndakĩnyua rĩu no ũmenye no njikarire ithaa. Wow. We uguo rĩu indo icio waharĩria nacio. Tũtambe tũkunĩke ĩno. Mĩkunĩke. Uguo rĩu njeterere maumĩrĩra. Tũrĩa mwana ekaga kĩgeranio agĩterera maumĩrĩra ma gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Rĩu nyuage rũcinĩ na hwainĩ. Ĩtiguo? Maita merĩ. Nĩguo. Njigue. Wĩigue kamathũka. Nĩ mũrĩmwĩkĩra ngari V-Power. Maguta ma V-Power. Mũigua ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Rĩu reke tweterere tũigue maumĩrĩra matha. Rĩu rĩ, apart from that he ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ okay, he ũrĩa bado ũngĩkorwo ũrakorora nĩthondekagĩra mũndũ ndawa. Na ũkahona hau. Gũkorora? Ũrĩa ũigua mwana Tuthondeke. Ũgũthondeka na kĩ? Thina ndinakuwa indo icio cia guthondeka. Ya gũkorwo ĩthondeka ũngĩkuire. Ya gũkorwo ĩthondeka na kĩ. No kĩndũ kĩmwe ũtakũgwetera kana igĩrĩ. Hena indo igĩrĩ itegũkũgwetera. Ĩthondekagwo ũũ, no ndiĩkĩraga kanyamũ kau. Na ndimũ ngekĩra na ũkĩ. Mwana akahona hau. No hena kĩndũ kĩngĩ? Hena tũnyamũ tũngĩ twĩna hau thĩinĩ ũguo tũtukanagio. Okay. Nĩ kĩĩ kĩngĩ ũthondekaga? Icio tu nĩcio thondekaga. Okay. Rĩu mũndũ agĩkorwo agĩbatara ndawa ĩno rĩ. Ũguo nĩkĩ tuge nĩ mũndũ wĩ kũndũ ta Mombatha kana kũndũ kũnene. No mũthondekere na mũkinyĩre. No ndĩmũthondekere na mũkinyĩre. Okay. Kũringana na ũrĩa twagĩtarĩrio rĩ. Nĩngũmũhe maumĩrĩra by rũciũ. Na ikorwo rĩu wewe uga sawa piũ kĩhiko gĩaku gĩ sawa. Makĩria. Okay. Nĩ miracle working. Na rĩu we. Ũguo rĩu nginya ndũngĩmboeka. Aca. Gũtirĩ kũmboeka. Nĩ waikaranga. Okay. Wow. Thank you mũno. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ũndũ ta ũyũ haha ũguo. Okay. Tondũ rĩngĩ ona ndawa iria andũ marathondekerwo rĩ no cia gũthũkangia mĩĩrĩ yao. Nĩguo. Rĩu gĩkĩ to nĩ kĩndũ natural rĩ. Ona mũndũ anyua na no ko apart from nginya ũguo rĩu we ũrauga. No ko nĩ kĩrathondeka maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ indo iria ciothe ndĩrona haha rĩ
ona ũngĩigua mũndũ hihi athiĩrwo mĩrimũ fulani nĩ ndagĩtarĩ rĩ ndĩrona tarĩ indo iria rĩngĩ meragwo mathondeke manyue tiga indo tu twĩrĩ wakĩnjĩra ndũkũnjĩra rĩtwa ũguo haha ndĩrona kĩndũ kĩũru ona kĩmwe ici nĩ indo very healthy indo cingĩthondeka mwĩrĩ waku na mũndũ ũngĩkĩenda hihi ndawa ĩyo rĩ na ithuĩ to mũgĩ-communicate nake no to communicate ũkũheana namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra no akũhũrĩre ĩtĩgo rĩu agĩkorwo we wĩ mũthuri hau na nĩ ũramenya mandacũ methi tũkĩmagwete angĩkorwo mandacũ methi kana ũkorwo ũthiaga 1 minute man or 2 minutes or 3 minutes tũmahe ndagĩka cigana tuge okay no last even 10 minutes ndeka 10 nĩ nyinyi we nyinyi nĩ kũraringana na mwĩrĩ wa mũndũ no last 10 to 20 also haya angĩkorwo nĩ ũrenda ndeka 30 kwambata ũguo mathaa merĩ ũguo ndĩraria through experience yeah mũgagĩthondeka ĩno mũkanyua na partner waku no ũhũrĩre mũtumia ũyũ thimũ rĩngĩ ũngĩkĩenda kũhe recipe ngwĩciria rĩu hau nĩ ũgũkĩrĩhia goro although niĩ ndĩna recipe yothe rĩu menya no ndigũgũtunya wĩra ino yakwa ndĩrĩthondekaga nĩ njũĩ ndũngĩanĩrĩra mĩatũ ndingĩanĩrĩra heana namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda no ũmũthondekere mũndũ ũngĩenda ũguo ĩrũ ĩtarĩ njunge ũmũhe mũndũ ũngĩenda njunge no eke atĩ maũndũ macio mothe mahe namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0719 143 085 0719 143 085 okay na uga no deliver country wide marĩtwa wĩtagwo atĩa njĩtagwo Margaret Wanjikũ wa Maina he ũndũ ũngĩ ũngĩongerera apart from that ũndũ ũrĩa ingĩongerera nĩ ũhoro wĩgiĩ athuri reke tuge athuri nĩ itugĩ citũ tũmatĩe na tũmende tondũ mũthuri ombaga harĩa hena thayũ mũthuri angĩona thayũ kũu ndaimaga no tũngĩtuĩka kũruma athuri nĩ megũtũrĩra na tũkorwo tũhurunjũkĩte nja na njĩra nene mũno na mahĩtia matiarĩ ma athuri nĩ marĩ maitũ koguo niĩ no hoe mĩciĩ rĩrĩa mũkũhĩtania thikanĩrĩriai ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩna mũno mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga gũthikanĩrĩria rĩrĩa mũthuri agagũthikĩrĩria mũtumia hakwa reke njuge nĩ twendete kwendwo mũtumia ũngĩmuonia wendo gwaku irio itingĩkarũra cumbĩ wendo nĩ ũteithũraga maũndũ maingĩ mũno na wendo nĩ ũtũmaga maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩka matigekĩke so no ngerie kwĩra atumia kana athuri mwahĩtania ikara ithĩ mwarĩrĩrie ũndũ ũcio nĩgetha hatigakinye handũ ha ndigano kĩhiko nĩ kĩega mũno na gĩcama na mũndũ mũraiguana na mũndũ mwĩ ngwatanĩro na mwagĩkorwo mũtikĩrĩ na performance nĩ mwakĩheo solution hena solution haha na gũtirĩ by the way thĩinĩ wa kĩhiko ndũkanahenio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩigaga kĩhiko ta maũndũ maya nĩguo yagĩkorwo handũ ha especially rĩrĩa mwĩ very young tirĩ rĩrĩa mũikarĩte nona rĩu kuma mĩaka 20 gũcoka na thĩ rĩ you need nĩ mũrabatara mũkorwo mwĩ very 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 active kana nĩ ndakĩaria maheni acaguo nĩ ũhoro wa ma na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga kĩhiko gĩtũre na kũngĩaga ũndũ ũcio reke njuge nĩguo ũtũmaga mũtumia kana mũthuri menja andũ maritũhanagĩra ũgakora mũrakaranĩire na ndũramenya nĩkĩ mũrorania ũgathiaga ũgakora mũthuri nĩ aringa kĩrĩa metha iteke ũkarigagwo nĩkĩ mũtumia nake wathi ũkoragwo aburĩte thaa ciothe rĩu thondeka maũndũ ma gwaku hĩndĩ ĩyo gũbura ti solution ta gũikara thĩ mũkarĩrĩria ũndũ ũcio ndikwenda tiga kũnginyaga hana koguo ikara kĩmenyaga ũcio nĩ mũtumia wakwa na nĩ mũthuri wakwa handũ hangĩ athuri mahĩtagĩria nĩ rĩrĩa watonga wona mbeca wĩciragia kuongerera atumia handũ ha gwaka gwaku so niĩ njugaga Ngai angĩrathima mũtumia arathima the entire family angĩrathima mũthuri kana mũtumia tuge mũno mũtumia tondũ mũtumia eciragia gwaka gwake ndeciragia ũhoro nĩ hinya mũno no ngĩona mũndũ rathi no korwo ndaraiganĩire gwake mũciĩ agagĩciria thĩ no aingĩ meciragia ũrĩa megwaka kwao no ti gũthiĩ gwetha athuri na kũu nja koguo niĩ no himize atumia kana athuri kĩhiko nĩ kĩndũ kĩega mũno wĩna mũndũ mũraiguana na mũndũ mwendanĩte na makĩria mothe na muona thĩna igaga Ngai mbere tondũ gũtirĩ kwega no harĩa hehega niho haku hau niho ũĩ niho haku koguo kũhoyaga kaingĩ na Ngai nĩekaga maũndũ manene na agĩkorwo wĩ mũtumia rĩngĩ wĩ hau na ndũngĩkĩmenya ũrĩa ũngĩ approach mũthuri waku direct no nĩ ũraigua ndagĩkinyaga harĩa ho no ũgũre ndawa ĩno chini ya maji mũkamwĩraga nĩ ndagũthondekera ndĩna kĩndũ ũngĩnyua ta boringe ngirathi ĩmwe my dear aringa agakorwo skudi ya ndiki matawa skudi ya ndiki matawa nĩkĩ nĩ kamathũka ũria kĩũria producer akĩũria
inyuagwo lifetime kana he ino ni lifetime riu ino akiria this is something very healthy Okay. ino ni ta irio riu no kugate wari irio rita rimwe utige riu nduguca ndukaria ringi this is very healthy actually ino na utakorora maundu macio ma kiria ri ino rakiona ni indo very healthy ona dinamikua ni undu wate wa kiria ni ndamikua tondu ni kindu healthy nona yes riu na ongerera kau kangi kariku kwenda kuga kwenda gukauga ni kero ndatu okay kutoke ndikwenda gutuha kana iringi cyo ino itu ni twiroragirwo ni andu kiria ni atumia hota kuiga mutumia ya sai no bauga bari ciugo cia urathoni biu Sararoko. uguo agikorwo riu we mutumia ni yamenyaga uria gwake kuhana ko no raigwa gwaku he handu hatarathie wega ri ndugerie ndawa ino wone maundu magicenjia nigu ni kuona mai ndamwira ni guka haha kumuhe anja itiguo no na angikorwo hihi mundu ni arakigwa kwenda kuongerera mandacu o toria ona ni rimwe ni ngeraga petrol station ni ngauga reke umuthi nywe ma vipao ngaigwa performance ni ongerereka urirathie yes so thank you muno ni undu wa show yo umuthi na njuge ngai wa muoya marathime na meke wega amen na ni makene ni twamarehera indo njega so thank you so much no kige na ida riega ni to kuigwa feedback ura to kuigwa next time itigo ni asante sana mere bye riu thank you muno ndakena ni gukorwo ndi haha ndikimoni ujuzi wakwa na ngohope ni undu guteithia andu muno ndakena muno na ngai akurathime amen mahe namba ya thimu ringi namba yakwa ni 0719 143 085 Jokera 0719 143 085 okay asante sana thank you muno we love you so much mugie na ihinda riega asanteni sana karibuni sana muthenya wa umuthi thiini wa platform ino ngai atuheire at Simon K official na muthenya wa umuthi ndi haha twina athuria ya eri tukoretwo twina gwa kahinda ka miaka 5 riu na nitukoretwo tutirithanetie oro wega ohoro wigie wendia wa broti na migunda na ngagicokeria ngai ngatho muno na thiini wa miaka yo twendetie twina broti tuge makiria ona tucingikinyiha muno no tuciete ta ngiri imwe no reke tuge uguo na ndigwicire he mundu tari na taito kwa hinda-ini riri broti icio ciothe twendetie no anga hihi andu aria marakigurire project iria turendagia ya 250 ni makamori kana ni ndahenania na ni mundu wina thiri ni kamori ni agutariria hau uguo mwe karibu sana na ndimuraga ino niyo kambuni riu iri tigarite ya kwihokeka muno iri utagakora ina issue na title na ngwiraga ino niyo kambuni iri tigarite ya kwihokeka muno uheani-ini wa title na gukwenderia migunda very affordable na handu hega taru muthenya wa umuthi ndugamite thiini wa mugunda wi haha na ndarora thutha wakwa ndirona bara na oneria ngi no bara turona haria uguo mugunda uyu wi gatagati ga bara na undu uria wa bata muno to ni gukunyirwo bei riu yo niyo yangenia pio na yanjuraga na ona tutanathie muno nyambe njuge 1 twambere tuna kamori no anyita tuna wahutia yukamenya kuri ukandutira mwitikira tugeithio ni kamori na director tucoke riu tugitaririo makiria ohoro wigie mugunda uyu reke twambire na kamori director acoke atugeithie acoke athia tutwarithitie kabisa karibu mwiroreri wa Simon K TV Simon umuthi nyambe ndimageithie na ngeithi cia mwathani ande mere me karibu muno umuthi no njarie ndinde haha ngitheka ni kumenya kiria tumareheire tugacokeria ngai ngatho Simon ni undu no turugame haha tuge gutire mundu twithire wake wa title deed yes mundu othe ugurite mugunda gwitu na akarikia kuriha na arikia kuriha kanina mieri iri taito yake either nayo kana ndagirite e office koguo tugaikenera ngai ni undu wa gutuhotithia ati we walk our talk uria tweriranira niguo tuhingagia ndimageithie ndimere umuthi twina maundu mwaki twina product riu ino niria twetaga pure tayari andu aria maigua kiugo kiu ni mamenya aria twambanetie nao gatene product iria twamarehagira na he undu tukenetie muno Simon K ona he muthuri murata witu John turaririe na keira twamwendeirie kia kuria Kathiani nwe John aikaraga mugunda-ini
Nĩ ndamũmenya. Aranjire ngũgeithie mũno Ĩĩ. na akĩiga wĩra mũnene kũrĩa Kathiani Nĩguo. na ndĩraiguire na meciria mega mũno mũno kũu. Okay, okay. Koguo tũgakenera Ngai nĩ gũtũhotithia tũkendia mũgũnda nĩguo. tũgakũhe title on time na nĩ handũ ũngĩsettle immediately. Nĩguo. Koguo ndĩmere maũndũ ma title nĩ twĩkĩte mothe mũndũ ũtaigĩrĩte yake atũcerere kũrĩa ofici Mco Plaza building nĩ kũrĩa Thĩka mwena wa Gatitũ tũkoragwo 302 na twĩkuo Monday to Friday. Ndĩkĩmere maikare hau tũigue nakuo gũkũ ũrĩa gũkĩhana. Thengiũ mũno. Yes. Thengiũ Kamori. Reke tũhe director nake nĩgetha tũgeithie na kuma hau atũtarĩria twĩre kũndũ gũkũ atũrehe nĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, tũkũgeithia andũ aya aitũ na ngeithi cia wendo wa Mwathani, Nĩguo. tondũ andũ aya aitũ nĩ mathiĩte matũsupportete both platform ĩno Nĩguo. na ona thũgũrĩ-inĩ ũyũ witũ wa mĩgũnda. Nĩguo. Koguo tũgakenera Ngai ũguo athiĩte atũtwarithĩtie Nĩguo. na tũgakena tondũ no tũthiĩte ona mĩgũnda ĩyo ĩngĩ tũng'ang'anĩte, andũ makaheo taitũ, andũ magathi makĩgũraga harĩa matwĩtia. Ta rĩu nĩ tũretĩtio commercial, marenda aikarĩte rami-inĩ, Nĩguo. na tamwe manjĩraga niĩ ona ũnjĩre mirioni nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũgũra. Koguo tũkera Ngai nĩ wega nĩ ũguo atũtwarithĩtie. Rĩu Saimo he andũ makoretwo magĩtũria atĩrĩrĩ, tũburoti tũrĩa mwendagia tũtakinyĩtie igana rĩ, kamwatwarire kũ? Kamera na ithuĩ ti kwenda, nĩ ũrĩa rĩu o mũgũnda ta rĩu tũngĩtũra twendagia na itenai ni sure rĩ, ona mũndũ angĩkĩgũra nĩkĩ tigũkĩonania ndĩrakũra. Koguo rĩu tũtionaga mĩgũnda ĩrĩkũ, no Ngai nĩ atũteithĩtie. Ta rĩu gaka kuma rĩrĩa twambirie kwĩrwo twĩna mĩeri makĩria ĩyo twĩragwo ai twethere, no Ngai nĩ aragĩcokirie aratũteithia na tũrona mũgũnda ũrĩkũ, mũgũnda ũyũ o ta ũrĩa tuga Saimo, gũkũ nĩ kwa iria na ũkĩ, na we nĩ ũyũ ũguo mĩaka ĩyo ĩtano andũ arĩa tũtwaranĩte nao gũkũ no ma bear witness. Kũndũ gũkũ tũrĩ Saimo no kũrĩa tũkaga, tũnyoyaga ngari Thĩka ugoka nayo straight ugerete Garissa Road ugakinya tauni nene ya Matu. Wakinya tauni nene ya Matu ugathio mbere o hanini kilomita 15 ugekora Githioko. Riu Githioko ri ukuogoka o mbere hani he center hau itagwo kwa Muthusi. Kwa Muthusi ri urore guoko gwaku kwa motho left uingire na fareo is a major road na fareo ri Saimo ri no ethiete igacemania na area ya the greater north, I mean area ingi ya guthie na Kabati yes ya guthie Kabati na niwe fareo no ithiaga ikaimira Mwingi ningĩ igathie nginya kũrĩa twĩtaga Saikuru, ikaringa Saikuru igathie nginya kũrĩa twĩtaga Tharaka Nithi. Koguo rĩu barabara ĩyo nowe no rĩu ĩno nĩyo ibranchĩte na ĩrĩkũ rĩu kũingĩra barabara ĩyo, waingĩra barabara ĩyo wĩtarĩre kilomita ciaku 3-4 tondũ gũtũgũthie na ngari ũgũthie ndagĩka ciaku maximum 5 ũingĩre guoko gwaku kũrĩo o hanini no wakinya kĩ mũgũnda-inĩ. Saimo mũgũnda tĩri nĩ mũtune ndirabatara gũkwĩra na ta ingĩ nĩ matwĩraga niĩ tĩri nĩ ndĩrenda karedi, ndĩrenda karedi nĩko gaka bara ĩno Saimo ona kure mbura ĩrĩkũ ona kure mbura ĩrĩkũ gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩngĩka atĩa ĩngĩremerera. Ta rĩu tũrarĩ na mũthuri ũngĩ haha aratwĩra gũkũ hĩndĩ ĩrĩa arĩmaga mũgũnda ũyũ agethaga mbembe 100 ngonia 200 is a very productive soil. Na mũndũ ũkwenda gũka aige go down, mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩithĩria gũkũ, mũndũ ũngĩenda gũka gwaka mĩciĩ nĩwe no ihũrĩte matuka. Harĩ ona shopping center haha mbere ĩtagwo Enzuva, hena shopping center ĩngĩ na haha na actually karaini gaka nĩ karĩ maĩ mũno, borehole matirĩ thĩ mũno, ona na haha ũkĩenda rĩ he handũ he gĩthima koguo kũndũ gũkũ koguo kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ kwega mũno Saimo. Mathukuru wĩ haha ĩtagwo Enzuva, hena police post yo hau, wenda gũthiĩ kwa Muthusi no hau, na ona ngwĩre Saimo still na gũkũ kĩanda gĩkĩ tondũ wathiĩ kwĩ rũĩ rwĩtagwo rwa
Tana wina guku kianda kurimitwo muno na kuu ni andu koguo ni kukiri population nyingi muno no ngirora barabara iyo ina ngari nyingi muno na ni maintainagwo koguo tukera andu ukai riu tuona ningi gariku na tagaka Simon ni njui tukinina wiki hatire hatire koguo tukamera me karibu moke getha tuthugurane na mundu wi hau muhuko hana kana uratanya arie na kamori nigetha ndakage kuigirwo kindu giki tondu riu wakona uguo tutiwe tukona kangi ta gakari tondu ta riu ndakwira tuthiururukite mieri iyo tugietha kariku kaka koguo tukamera me karibu mundu othe ukuigua ni atengere nigetha tondu kamori ni ekumutariria aigue bei ni affordable muno Saimo no tukeneire Ngai na turehoka tuguthie tutwaranite wega. Very true. Yes. Thank you director. Ni kuona ati ni wiciragia andu aya maundu mega na ni umahangagira muno na ukarora ni riu na muthamaki riu ni tugite muthamaki ni kuigua ni uri uraigua mararamisi mutongori riu we ni uigua mararamisi ma andu aya weru ugakoma acio ukahanga weru ukanaite nai ukahanga weru ki turenda buroti na guku agaku ukahanga rithi nduona undu ucio ni mwega muno so ona Ngai akurathime ni ugo witikagira kurora macirai ma andu aya Kamori riu ni ukutariria ndoyo horo wigi bei na uria mangitunyita niguo mwiroreri wakwa ni ndacoka Saimo ngwire guku turagwita kwa muthuci ni center ria tohituka ino i haria waimira na fareno niguo turendirie muthuci 1 muthuci 2 no the tukamahe taitu riu guku ni muthuci 3 no riu undu uria wi wa magegania Saimo plot ya 50 by 100 na andu aria maceraga site maraigire plot ciaku ni nene muno amera ithuĩ tutinagia either 50 jihoru kana nene he hanini ni maona he mundu ndatwarite haria ngathiaga ngona ndona anjoria ndu rakinya riu anyonire ndogamite yo kou niguo so kiagia 50 by 100 mundu uria ukugura cash ni 90,000 na kenda 99,000 akiona tigia kola na installment kiu ni kuigirira tatu no na nikia na taito na taito no uria tumerite warikia kuriha kiagiaku mieri 2 ungithie muno wa gatatu taito ni nyugu Saimo ukire angi nao matare na icio 99 si hamwe no acione na mieri 2 3 4 5 6 tugakwira wambe ukena 50 no riu we tugukwenderia 100 ria 20 uguo aigirira 50 agutia 70 niguo o mweri ari haga 11 Saimo ndigwiciria no wone ndiru teno kundu kungi gutire ndigwiciria hakuna koguo ukahaha we urenda kuigithia na ithuĩ tukahitukwo ni muthuci 3 tuiga cash price ni 99 installment ni 120 mugunda na taito mundu wi bururi-ini ni atucerere tukoragwo haria Thika Gatito Mco Plaza twi 3rd floor room 302 namba itu ya thimu 0715 999909. Yes. Wow. Thank you so much Mr. Kamori. Na nginya ni uguo hangagira andu uhoro wingi nginya taitu. Na ni njui no tuthiete oro wega na ni nguhoya muno director Ngai aguteithie muno wone tumigunda ta tutu tondu twina demand ni message iria ndina cio haha taruga video gaka ni njui ndagaikia tigo uga wiki okay hatire ugakorwo kinjira Saimo nikio wona ndamba ndoya twakwa mbere so wagicemania na message ino kana na video ino wihike na ihenya ubuke kana okorwo wi kunene actually it is very easy no kuhura namba iyo ya thimu kana nani ni njigua no uhure na 0724333313 twaranirie nguhe namba ya Kamori akwire uria ukuriha uria kuu uheo kiria agreement yo sign uheo marithiti na taito yuma ugatumirwo horo kuu so muko karibu sana namba neyo tienge 0715 999909 asanteni sana thank you.